mwirori wa Kameme TV gai kunyita ugeni thini wa mitambo ya Kameme ni thini wa dereti ya ng'undu na ikorogeto Njuguna wa Ng'ang'a na kimutugo ndungoraga gitini giki makiria mwaka uyu ni njui ni unyonaga kuja no mucii ni haria ngore koragwo na niho ndacokereria muthenya wa umuthi ngakiunira Njung'wa na athuri meho thini wa dereti muthenya wa umuthi tukenda kurora maundu maria mekite thini wa bururi makiria undu-ini wigie miako iria twi nayo mwirori wa Kameme TV etikira tunyitanira nawe thini wa ithaa rimwe riukite tondu hani ho ngwira turoraga uikaro witu tukarora migunda itu na ningi ni hatungiruta besha thini wa maundu maya ngwiraga tiri niho ithuĩ twaumire niho tugacoka twarikia uturo itu thini wa thi ino hatari kwaria muno reke ngoro nginyita geni aria ndina thini wa studio ugeni geithika. Thank you very much. Gwikiria ciarira uguo Anitaguo. Nda murore mwirori wa Kameme TV ni njui ndari atungana na inyu makiria thini wa mitambo ino amenye ni aya ndina thini wa studio na kuhutirio hanini niki kiturariria muthenya wa muthe Kenya jina Nyambe de introduce njetaguo Freddy Gojiri koragwo de mwalimu wa mwena-ini wa miako na no nyonagia andu uria miako yakagwo na kumirora giaku nginya githira ucio niguo wira uria turutaga na kimonimoni ucio niwe twitaga architect no riu ukahetuka hau gothe ukauga riu nginya ni ukumafundithia ngoragwo ri mwalimu ndi lecturer Jomo Kenyatta University na ni thomithagitio miaka iganona ucio niguo wira uria turutaga twakenera wigwe wi mucii gukwa Kameme TV muthuri ungi thegio ino ndi yuge jitagwo engineer Kirumba wa Nderitu na nigoretwo miako-ini ya barabara ta mundu witagwo consultant miaka makiria ma 30 nigoretwo miako-ini ya bara na nyumba wira ucio niguo ndutaga nginyagia hau kabisa mwirori wa Kameme TV no akigwa ne engineer na architect in the building akiuga ng'undu na wikaro ni hindi kinyanire tondu akiuga maundu maria twenda kurora ni ukinyanirwa ikiro cia miako itu kana maundu maria tukigoko tukirora ona hatari twarikira thini wa dereti ni ndina kiuria ndenda ukuria na kiuria kwa muthenya wa muthi ndirakuria ni thina uriku utunganite naguo kana wikorete naguo kumana na mbura makiria kahinda gaka ni thina uriku wikorete naguo kumana na mbura kahinda-ini gaka itikira unyandikire ndumiriri akukwira namba itu ya thimu ni 211 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thini wa Njuguna wa Ng'ang'a no ngoroge ngiamukira maundu macio na umuthi mwirori wa Kameme TV gaikwira tondu iko thini wa studio na maundu ma control tutirigite kuhuranira thimu itikira uhurire thimu onawe unjire ni thina uriku utunganite naguo kumana na kahinda gaka kabura makiria thihiri twaigwa nginya mwena wa Thuraini ira demu ikuhura na undu wa mbere muno Njuguna ni ngwenda kwamba gutuma rabirabi ciakwa kuri andu a Solai na muno makiria ni undu wa mkaso ucio happenite ni undu wa demu ya batiri gukorwo ehurite igakorwo ni ikuite andu aingi muno na indo nyingi muno igathirira hau nyambe njuge pole muno ni undu wa uhoro ucio na ni uhoro tunyitite na njira nditu muno ithuĩ ta turi consultants kana andu aria makorwo muri miena-ini ya miako ni kuona undu ta ucio ukihanika tukaigua twina undu wa kuga pole muno kuri andu acio muthuri Kirumba ingianjia na kuria niki gitumite tukorwo twina mathina maya riria demu ikuhura riria miako ikugwa tukorwo tugite mioyo ya andu riria ndaraca cikugwa mehia meha thegio no tugia atiriri kuri andu aria mari ugi wa gucora na gwakiria miako ya mithemba yothe kana ni demu kana ni barabara kana ni ndaraca na wira ucio muno ta engineer ni turutaga na ni wira uri challenges uri hinya kuringanagia na uria haria mwako ucio ri nima na koguo ni mwako ukwenda kurorwo na njira nginyaniru na wakithio ni engineer na wako ni contractor andu maramenya uria mareka mena tuge experience barutagite wira na makirumirire mitaratara ire yagiriire ya gucora na gwaka nigetha mwako ucio ukorwo uri murumu koguo mehia makaingira koguo kungikorwo kwina stage hihi ritukitwo kana mahitia magiuke tondu magiuka ona andu mageretie kia hinya na hinya gwikora kwagiriire riu mathina macio no makoneka koguo no hakorwo hari
human error na andu makienda gwika wega kana gukorwo ningi mutarara ti murumirire so either maundu macio no matume tugia na mitino teo Muthuri Tingo Njiri tutanakinya ni gwaka height ni ri we ni wanjagia ugacora kaingĩ nĩ ithuĩ twanjagĩrĩria gwĩciria ũhoro wa idea ĩkoragwo hana vision kana kĩroto nĩma kĩa ũrĩa mũndũ arenda rĩngĩ nĩ nyũmba kana no mwako wa mawabici kana o kĩndũ kĩngĩ o cukuru kana o kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩho rĩu wanjagĩrĩria na kĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩenda gũkorwo agĩaka kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ tũngĩanjia kũrora mehia tũgĩcokagia ciara na thutha rĩ gĩcikũrĩkĩrĩria harĩ we hihi no ũkorwo thĩna ũrĩa wĩho nĩ ithuĩ tũtarathiĩ kũrĩ acori kana nĩ acori mataracora wega mathĩna marĩa maraingĩra thĩinĩ wa mĩako rĩ tondũ mĩako nĩ ĩkĩgwĩte mĩingĩ mũno na nĩ tũiguaga ũrĩa ĩgwĩte rĩ kana ona ndemu teo rĩu yaku kwa batĩri rĩ ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo o ta ũrĩa engineer arauga kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na kũrĩ na ataaramu arĩa makoragwo mathomete maũndũ maya mothe na ũhoro ũcio wothe ũngĩhota kũrũmĩrĩrwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mĩtino teo no tũmenyihie mũno tondũ wakorwo nĩ gũcorwo nĩ gwacorwo kũrĩ standard iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrorwo cia kuonania atĩ mĩaka ĩyo nĩ yacorwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire wakorwo nĩ cuma iria irekĩrwo thĩinĩ wa mwaka ũcio igathondekwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire no naho rĩu ona ũkĩiguaga ũguo rĩ no icorwo wega mũno no ciatua gũthiĩ gwakwa mũndũ ũrĩa onake ũraka rĩ arege kũrũmĩrĩra drawing ĩrĩa ĩcoretwo na acoke ũhoro wĩra ũcio ũkorwo ndwarorirwo ũrĩa wagĩrĩire tondũ kũrorwo wĩra ona twacora nĩ ũthiaga ũkarorwo kuma rĩrĩa wacorirwo wanjĩrĩria gwakwo ũgathiĩ ũguo nginya rĩrĩa wĩra wakĩrĩka na nginya ona andũ a county government nĩ makoragwo marĩ involved na kũrora wĩra ũrĩkũ kũrora wĩra ũcio nĩguo makĩone atĩ wĩra ũrĩa wacorirwo nĩ engineer na ũrĩa wakirwo indo iria ciothe ciekĩrirwo kũu cuma na indo ciothe nĩ ciakirwo ũrĩa ciagĩrĩire no rĩu no ũkĩgĩaga na tũ shortcut tũnini ũguo kũu gatagatĩ-inĩ na tũu nĩtuo tũratũrehera thĩna njokie kũrĩ engineer andũ nĩ marahũthĩra mainjini iria kwagĩrĩire kana mwena wanyu mũngiuga mehia maya tũngĩmahũrana na mwate ingĩcokia njugie atĩrĩrĩ kũringana na watho kũringana na watho gũkũ Nairobi architect acora nyũmba acora mwako aba agatũra gwa county mwako ũcio rĩ ũkarorwo ũgakaguo nĩ county ndũgekĩrwo kĩrore nĩ mwega rĩu rĩ mũcoro ũcio agatũikĩria agatũnengera ta engineer na ithuĩ rĩ tũgacora ũrĩa mwako ũcio ũkorwo ũrĩ mũrũmu na kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora ta harĩa mwako ũrakwo mũthingi hana atĩ nĩ tĩri ũhana atĩ ũrĩ hau nĩ ũrĩa mũirũ nĩ ũrĩ kũigana atĩa nĩ ũrĩa mũtune nĩ ihiga kana nĩ kĩ na tũgathima ona no tuoe tĩri ũcio tũtware kũrĩa laboratory tũthime tuone wĩna hinya ũigana atĩa wa gũkua ũkui waguo nĩ ũigana atĩa kuma nĩ hiyo tũgacora mũthingi tũgacora ikĩngĩ andũ metaga column icio nĩ ikĩngĩ tũgacora icio ingĩ slab na beam tũgacora mwako mũkinyanĩru tũngĩka ũguo rĩ mwako ndwagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama wega na ũkĩaga kũgwa no kaingĩ ũgĩtuĩria korwo no kũrorwo mĩako ĩrĩa ĩgwĩte mĩako ĩyo rĩ mwako ũcio wacorwo nĩ architect nĩ ũrĩkũ hatirĩ engineer ũrĩa architect ũrĩa ũĩ ũhoro wa registered wĩna maratathi engineer nĩ ũrĩkũ hatirĩ tũngĩaga kwĩrwo no anga twĩrwo acio nĩa tũkĩone aya rĩ matiarutire wĩra wega okay no mwako wĩna architect na engineer mũndũ wĩ wĩra wake rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgwa okay gũwaga rĩ na rĩu ithuĩ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ thirikari ndũĩ kũrĩ andũ makĩroraga rĩu kuu mena responsibility ya kũrĩ na honge cia wĩra ũcio cia gũkĩrora national construction ona tuge ona thirikari ya county nĩ maũndũ mwako nĩ ũragũire nĩ wa mũndũ ũyũ architect nĩ ũyũ engineer nĩ ũyũ no tũtarĩtwo ũguo rĩ tũtiĩmenya tũtingĩhota kuga atĩrĩrĩ mwako ũragũire nĩkĩ no tugĩrie atĩrĩrĩ kũrĩ mũtaratara wa mwako ũtanarũmĩrĩrwo haya tũrĩ hau ngakĩenda gũkũria o we nĩ kũrĩ mawatho marĩa maroraga waki wa nyũmba ici tũkorwo tũgĩikara no mawatho maya makoragwo kũrĩa tũkiuga nĩ urban setting gwitũ gĩcagi ndacoka o harĩa rĩmuka o harĩa Bahati
utuikaga fundi oke rucini na gabiru gake na mikanda yake kuringana na uria mwene akuga yakwo uguo kwa hiyo korwo macio ni mehia tweka ndogi gugura tukira miako yothe thini wa bũrũri tuge mwaka wothe wa ihiga yothe yagwo no korwo ikirorwo na riu tondu kwina devolution ri ni ndrona riu ona kuria icagi-ini ri tugiaka miako ona ta ya kanitha ri county very keen kurora tondu mwaka o wothe ni wagirwo ni kurorwo kana ni urakwo wega tondu wagite gwakwo wega ri ni risk ni ugwati kurere memo cio cio no hari ando memo cio ona maroka gucera koguo miako yothe ri ni yagirwo ni gukorwo ina undu irakaguo ni mundu wina ujuzi ucio mwalimu ni twakite miako mingi ni ucorete ni yakitwo no haria twiho turuga iria iho ri kuri andu kuu gatagati-ini magete kugira kuria muri kuri njuguna ni njui kimwana twathoma na kio njiciragia ni kio gucora na uguo kiarikia hau ri hena kimwana gitu gicagi-ini ni kio gwaka kamanengera mwaka ukarugama kwina thina wa miako iria turugamitie niguo tukuhonia atia kironda giki na nikianjirie kuhana ta giguhura reke turore miako ino maita meri hari miako iria yakagwo thiini wa urban areas kana matauni-ini miako iyo ni koragwo iri regulated na ugatuika kwina watho ati wira ucio niguo rutwo no nginya rutwo ni mundu registered mundu hetwo uthomete akaheo marua ma gucora kana marua ma engineer na maundu macio matikaga kahinda kanene tondu murutwo anjiriria guthoma kuma rikia riu angira university ri architecture na guthoma miaka 6 acoke okia thome miaka ingi 2 kana 3 nja ya wira agi supervisor guo niguo acoke eke kigeranio aheo marua makwiro riu ene twetikira ona reka hinda karaihu muno no rute wira riu hana ndagitari kana wakiri riu ni aheo marua na kuri ethics kana kuri mitrata iria twagirwo ni gukorwo tukitumira ya engineer kana ona ya ndagitari kana ona ya architect riu andu acio ri ni mathomete na makanyita maundu uguo thiini wa kuria guothe kwina matauni mundu uria wagirwo ni gukorwo agicora nyumba kana ni ya gorofa imwe kana ni igiri agirwo ni gukorwo mundu na marua na county government ciothe ri kuringana tondu ni tuli association ya andu aria macoraga ri ni mahetwo maritwa ona ungithie riu kuria gwitagwo website-ini ri aya ni omo ni handikitwo ati onawe ungithie ho urore ritwa riakwa ni ngumenya ni ukwenda kumenya mundu uyu ni mundu registered kana ti mundu registered riu mundu ucio ni ukuhota kumenya na wone ni ura he mundu uria wagiriire wira nona guku gicagi-ini ri kuu to nginya utware mwaka waku gwa kanju niguo kana kwa county government niguo uheo marua ma wake uguo riu andu makaga kana ni ngurwa gwakira kana ni nguku kana ona ni nyumba yake ningi ona material iria irakana kuu gicagi ri ringi ni ndoro kana mundu ungi akire na mbao mathirevu riu no aigua riu na azimiti uguo na risk ya nyumba ya mathirevu ni nini muno ndiguaga koguo acio maikare uguo turore ici riu ri wikite uguo tene ri ni kwari na thina munene muno andu aingi matiari athomu na kothi ici ciathomagwo ni andu anini muno ningi gwicoka gwituika kuriha mundu architect kana engineer ni mbia nyingi uguo mundu ucio wi gicagi ri ni akoragwo na thina muno wa kuhota nginya kuona access ya kuona mundu wa gucora tani ngithoma kothi iyo ri nie na magitho makwa ndiomete nyonete architect no kiretwa ndaigure kinene muno ngiigua architect kana kiuga kira ni kio gwenda ngiciria riu ri kiu itaramenya reke ngathome no gicoka gikimenya ni horo wa miaka na githoma uguo riu thiko ici ri andu aingi ni mathomire Kenya architecture twina gutiri ungithie thiini wa ona sublocation ndungiaga architect kana engineer ta matano kana matandatu riu kiri andu magirirwo ni gwika ni atiriri ithuĩ tuthomete na andu aya twinao ri tugerie kumanyita riu ni tuge ta riu let's say umete Halimuru tuge kwambira nima wambe woya andu aria othe marĩrĩirio mathomete kothi ici cia miako andu acio macokanĩrĩrio niguo tumere atiri tondu mwathomire ri teithiai andu aitu hatire bata wa guthia kuri architecture tondu ni urenda nyumba ya bedroom imwe kana bedroom igiri kuri plan tungita prototype gicorwo ati gutire mundu tangire mundu itura riri angenda kuhuthira no ahuthire no riu ri tuhe andu acio tumahe nginya material na tumahe plan icio riu wenda nyumba ya bedroom ithatu rithiago haria ukaheo either kwa county government ukaneo plan iyo riu ugathii ugaka tũithe twaugire ndiakagota ya wakini riu ndukie ni nyingi ukiheo ta plan ithano kana ithano riu ucoke ucarie mundu wa supervisor ona cio county government tondu no akigwa ni makiri na devolution to devolve nginya kuria thi tondu hetho ni nyingi muno ati urathie riu ugakora nyumba yakirwo 1960 no andu maraikara nginya umu
twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mĩako ĩrĩa ĩrakwo rĩu ĩkorwo ĩrĩ mĩako modern mĩako ĩkũhota gũkorwo ĩkĩonania atĩ nĩ tũgũkũra tũrakũra hena ũndũ ũrekĩka harĩ ũndũ ũrekĩka nĩguo wathiĩ mũciĩ rĩ ũgathiaga na gũkũ gĩcagi-inĩ ũkona rĩu tũrĩ hakuhĩ kũhana taũni na nĩ tũkũhota kũgucĩrĩrio na andũ arĩa marĩ taũni maikare na gũkũ gĩcagi-inĩ no rĩu tũrĩkoragwo nyũmba cia marebe cia mabati wathiĩ na gũkũ ndenderũ ũgakoragwo icio nocio nyũmba no rĩu nĩ ũranjĩrĩria kuona kuma Rwaka kwambata ũguo nĩ ũrona nĩ kũrathiĩ gũgĩcenjagia ũguo taũni nĩ ĩrathiĩ thiĩte no rathiĩ kĩhingũkaga even in the county government nĩ ũrona rĩu kaunti-inĩ taũni nĩ irathiĩ ikĩ-expandaga na mĩako mĩega ĩkanjĩrĩria gwĩka atĩ kumĩra na nĩkĩo tũkwenda andũ aya nyinyi especially magerie gũcoka gĩcagi mũno nĩguo ũthũngũ ũrĩa ũrĩ gũkũ taũni na kũrĩa kũngĩ makaũtwara na kũu nĩguo andũ arĩa mena kũu icagi-inĩ onao makĩone maendeleo makĩone na kũragĩthiĩ na rĩu tũngĩrutĩra ũguo nginya ta association kana andũ ta ithuĩ marahota gũthomithia maũndũ macio to infiltrate kũrĩa gĩcagi nĩ tũgũcenjia nĩ gũkwagĩra na nĩ gũkwagĩra na mĩako gĩcagi-inĩ ndĩgũaga no nĩ hũragwo nĩ rũhuho once in a while na kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ kana kũgwĩrwo nĩ mũtĩ rĩu maũndũ macio no tũhote gũtara andũ tũmere kũrĩ mũtĩ wendaga kũigwo distance igana ũna kuma harĩ nyũmba na merwo mĩtĩ ĩrĩa poisonous nĩ ĩrĩkũ na mĩtĩ ĩrĩa mĩega ya kũhanda nĩ ĩrĩkũ rĩu maũndũ macio twĩna knowledge ya kũigana na rĩu no tũteithie andũ nginya acio marĩ kũu gĩcagi-inĩ nĩguo mateithĩke tũkĩruta wĩra na county government tondũ acio nĩo madivũvĩte magakinya nginya kũu na twĩ tayari gwĩka maũndũ macio injinia ngũkũria kĩũria no ngwenda tũgĩcokie twarĩkie kũmũka kĩũria gĩakwa nĩ mũbangĩre wa taũni kĩrĩa twĩtaga urban planning ĩhana atĩa na kana ĩna kĩhonia ndũkanjokeria thaa ici tũkũmũka thaa ici tũkunde maĩ tũgĩcokeria mwĩrori wa Kameme TV ndore ndũmĩrĩri ciaku na ningĩ ngorwo ngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ magĩkĩkaga mwĩrori wa Kameme TV ndũkenyenye mĩtambo nĩ kũmũka hanini tũgĩcokereria maingĩ mega megiĩ ng'ũndũ na ikaro